Mũbango ũyũ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi kuma mabũrũri-inĩ ma nja, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS, rwa mĩtitũ KFS, rũnyanjara rwa lewa gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ũthugundĩte njĩra cia kũmenyerera munyi na ndogoro 151 mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na njĩra ya kwagĩrithia mĩikarĩre yacio hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Huu mradi wa kuleta kurudisha bongo na rhino kwa msitu kama ilivyokuwa hapo mbeleni ni kitu tutafanya na ushirikiano. Kwa hivyo tungependa kuhimiza watu ya kwamba hawa wanyama wakija wanaweza kutuletea pesa nyingi ya watu waje watazame. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Titus Ntoshio nĩ ahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ, akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩhotorete kũnyitanĩra na anyiti itemi nĩguo kwambatĩria ikĩro cia ũgendi bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Meru. Tuko na furaha kubwa sana maana siku ya leo ni siku ya kihistoria, siku ambayo tumelaunch ile tunaita a special purpose vehicle ambaye manufaa yake ni kuconsolidate efforts zetu kama serikali tukishirikiana na hawa partners, our stakeholders, ndio tuweze kuconsolidate our conservation efforts, hasa kwa kuhakikisha kwamba we have conserved our wildlife. Na tungehimiza wananchi na serikali ya county ya kwamba hii mnyama wenye imetoka ni mnyama ametoka mbali, na tungeipenda upande wa security iangaliwe kabisa. Mwaka wa 2004 bũrũri wa Kenya warĩ na igeria rĩa mbere rĩa gũcokereria namba ya ndogoro iria ciahukire na gĩkĩro mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa yakinyanĩria itanya rĩrĩ, kuona iria ciatigarĩte ingĩongererekire na njĩra ya mũciarithanio. EWA ni shirika ambayo inafanya wildlife conservation, kwa hivyo tunafurahi wakati tunapata other stakeholders tushikane, ndio tuweze kushikana mkono, ndio tuweze kufanya conservation, and especially kwa hii ambayo wanasayansi wanaita endangered species, na sana sasa tutaangalilia kuhusu bongo na black rhino. Maya nĩmwe mamakinya marĩa makinyũkĩtio kũriũkia riri wa ũgendi ũrĩa wanakorwo ũgĩtembũrangwo nĩ ũguĩmi na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.